Aikari makuĩte mĩtũngi mũgongo na bunda ikuĩte matangi nĩyo mbica ĩronekana barabara-inĩ ya itũra rĩa Nyakumu kũrĩa aikari me mĩhang'o-inĩ ya gũcarania na maĩ. Ng'ombe citũ, ndũĩ, indo ciothe tũtũraga thĩna-inĩ. Ona ihinda rĩrĩ kĩrĩa kĩratũma tũthumbũrwo nĩ nyamũ. Tũrathumbũrwo nĩ nyamũ tondũ rũĩ nĩ rwahũire. Igĩũka na gũkũ gũcaria tũtemu tũrĩa tũtigarĩtie maĩ. Tondũ tũranyua maĩ hamwe na hiti. Aikari aya maugĩte matikoretwo makĩona maĩ gwa kahinda karaya rĩu, ona thengia ya gũkorwo kwĩna rũĩ mwena ũcio, thĩna ũrĩa maugĩte ũcũngĩrĩirwo nĩ andũ arĩa maratabania ũrĩmi mwena wa rũgongo wa rũĩ rũu, kuona nĩo mahingagĩrĩria maĩ mau na gũcũngĩrĩra rũĩ rũu kũhũa. Ona maĩ macio ti atĩ matiagĩrĩirwo matikũrũkaga no nĩ kũhingwo mahingagwo. Koguo nĩ tũrenda kũmenya ka ithuĩ nĩ twĩ mwena ũrĩkũ, tũrigagwo kana twĩ ka Island karĩa ketagwo ka Migingo, nĩkĩo tũtamenyaga na kũrĩa tũrĩ. Tuhanaga ta andũ maigĩtwo handũ mwanya, ti ta tũrĩ Kenya. Nĩtũraigua twĩna ruo rũingĩ mũno. Atumia kuma itũra rĩrĩ marakaya makiuga mĩtũrĩre yao nĩ ĩritũhĩte, kuona marathiĩ ng'endo ndaya magĩcaria maĩ, na oho maugĩte maĩ marĩa marahũthĩra rĩu matikinyanĩirie kũhũthĩrwo mĩciĩ-inĩ tondũ ti matheru. Atumia a Nyakumu ya mũico nĩ marathĩnĩka mũno tondũ maĩ kauma ona hau gũthiĩ na gũkũ mũrĩmo nĩ 200 ma kibikibi. Na nĩ muona gũkũ nginya gũtirĩ ndaraca, koguo twĩna ihera inene mũno rĩa gũthiĩ kũgĩra maĩ kũndũ kũu, tũgĩetha ũteithio o wothe tũngĩona tũreherwo maĩ mwena wa gwitũ. Twageririe anene matwenjere maĩ gũkũ mwena wa gwitũ na nĩ maregire. Aikari aya maugĩte thĩna ũyũ nĩ ũkwenda gwetherwo kĩhonia na ihenya, kuona rĩu maraikara na hau ya kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu tondũ ona gũtirĩ irio cia kũigana na iria ciĩkuo nĩ ciambĩrĩirie gũthũka kumana na wagi wa maĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.